Thĩna ũyũ wa arĩithia gũthamathama na arĩmi ti mũgeni kaunti-inĩ ya Laikipia. Arĩithia aya makiumagaria mahiũ mao magĩetha nyeki na maĩ. No kĩrĩa kĩrarakaria aikari a matũra maya nĩ atĩ arĩithia aya matiracagũra kũrĩa mararĩithia, amu maraingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ mategwĩcũrania ngerero ĩrĩa marageria arĩmi. Sisi tumeangamishwa na wafugaji, kwa sababu hata munaona sasa sio kulisha nyasi, wanalisha chakula cha watu. Na wakati tunapojaribu kuongea kama wazee wa area hii, wamekuwa wakituambia watatudunga na mikuki. Arĩmi aya mugite makiria maika magana matatu cia bebe na mboco ni cianangĩtwo ni rũru rwa mahiũ. Na thĩna mũnene nĩ atĩ arĩithia aya maraingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ũtukũ na mũthenya. Na tũtirakoma kana kĩrĩa kana nginya na mũthenya. Mararĩithia twĩ gũkũ makarũgamĩrĩra. Wamwĩra hũra ng'ombe agagũkora na njũgũma. Unasema nini wewe mama? Ũgakira. Mararĩithia twĩ gũkũ na bebe ici nĩ kũhĩra iraheraga igĩciaraga, na kũrarĩ mboco na waru na minji. Gũtirĩ kĩndũ tũtigĩtwo nakĩo, tũtigĩtwo riũa igũrũ. Na gũkũ ndanjĩrĩirie kũrĩma hĩndĩ ya mũthũngũ na ndirĩ ndona kĩũndũ ta gĩkĩ. Rĩmwe nĩyo ndĩrakĩona rĩ, nĩ kũmaka ndĩramaka, tondũ twarũire wĩyathi. Wĩyathi nĩ twaheirwo, rĩu rĩ wĩyathi nĩ ũyũ. Chakula yangu yote natoa hapa, rumuruti mzima wanapata chakula kutoka hapa. Na sasa wametumalizia hiyo mahindi yetu, na mahindi yetu ilikuwa tumeng'ang'ana wakati hata ya jua, tukaweka maji, tumeweka vitu vingi ya kusaidia eri isikuwe na jua. Gĩko gĩa ica ikuhĩ, andũ atatũ mahonokire gũkuũ ciarĩra thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ arĩithia aya ũtukũ makĩgeria kũrutũrũra mahiũ macio kuma mũgũnda mũthenya wa njuma, ũndũ ũrĩa watũmire honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra. Nginya gũtũhũra nĩ matũhũrĩte, tondũ nĩ kũhũrĩtwo andũ 13 na gũtemengwo andũ erĩ na kũrĩa kwa mathenge. Na gũkũ Marura andũ nĩ mahũrĩtwo mũno na aciari kũrumwo na kwagĩrwo kĩene. Thĩna ũyũ wehĩrĩirie thutha wa maabitha a borithi kuma ceceni ya Rumuruti kũiyũkia rũru rwa ng'ombe na gũcihingĩra thutha wa ene gũcirekereria mĩgũnda-inĩ. Tũgũthiĩ kũ kuma rĩu haha rĩ? Tondũ ici nĩ irio ciathũkio rĩ, kuma rĩu haha rĩ tũgũthiĩ kũ na tũkũrĩa kĩ? Tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũtegemeire. Tũtingĩthiĩ mĩena ĩrĩa yao. Ona ũrĩithio ithuĩ twĩna ng'ombe, tũtingĩthiĩ mĩena ĩrĩa yao nĩ kũhũrwo, nĩ maire ng'ombe. Thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie ona thĩngĩ ya minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Naiboro Laikipia ya rũgongo na kũruta mũkana wa thirikari kũhamũrithia kĩa hinya arĩithia gũthamathama arĩa mahithũkĩire mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. No rĩu irio ta ici ciothe twĩrwo tũgũthomithia nake ciana, tũgwĩka atĩa? Na nĩguo kwĩna mathĩna maingĩ. Rĩu thirikari ĩtũteithie. Matiang'i ndeto irio okire kwaria, ithuĩ tuonie tarĩ rũgano, tondũ gũtirĩ hatua yoirwo. Gũtirĩ hatua yoirwo, tondũ angĩkorwo kwĩ hatua yoirwo nĩ tũngĩateithĩkire. No nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio, mũingĩ wa matũra marĩa magũmĩirwo makĩria magĩkĩhoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Gũtirĩ operation njĩke gũkũ tiga rĩu thikũ ici rĩu igĩrĩ mokĩte, yo thirikari yũkĩte gũkũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkĩte gũkũ. Hathara ĩrĩa arĩmi aya makoretwo magĩtũngio nĩ arĩithia aya a gũthamathama ndĩrareka mone toro, amu arĩithia aya mararĩithia ũtukũ na mũthenya, noguo magaikĩhoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmarutũrũra. Ngĩriboti na Inooro TV kuma Marura ma Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.